na kugĩa na ũthiũ mwerũ thutha wa tabarira ya kũgacĩrithia ikĩro ciacio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti gũkinyanĩra wĩkĩri wa cabro ũkĩhonjoria kũndũ kwega gwa kũrutĩra wĩra. Agĩthũrima tabarira ya gwĩkĩrwo gwa cabros mwena wa Kagumo, gavana Waiguru augĩte atĩ nĩmarĩkĩtie gwĩkĩra cabro taoni-ini cia Kĩrũgũya, Kutus, Kagio, Wang'uru na Kanyaga. County government has been undertaking major urban improvement projects through installation of cabro and proper drainages and beautification of our towns, which have been facilitated so far include Kĩrũgũya, Kutus, Wang'uru and Kirinyaga towns, covering 54,000 square meters. Waiguru augĩte atĩ mũroto wake nĩ gũtigĩrĩra taoni ici nĩ ciagĩa na riri na kũndũ kwega igithia mangĩambĩrĩria biacara na rĩu Kĩgumo na thagana ikirie kũrĩkĩrĩra. During this financial year, we have added Sagana and Kagumo towns cabro works covering 6,000 and 10,000 square meters respectively, and their installation is almost complete. Jeffrey Mũrage nĩ mũikari wa Kagumo na ugĩte atĩ hau gabere maraikaraga ndoro-ini na kũura ngari citirahotaga gũthiĩ nĩ ũndũ ũrĩa barabara irathũkĩte. No mbere ya gũthondeketwo kũndũ gũkũ kũrarĩ gũthũkanu mũno, kũrabanaga o ndoro ta mũgũnda, ngari itirarĩ na nginya parking, na rĩu nĩtũrona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũtongoria witũ egwĩtwo gavana Waiguru nĩ wĩra mwega, bau tũkabĩtũkia na tũkũga wĩra. Martin Gatimuna nĩ ikari ya Kagumo na mugĩte atĩ hau gatagira mawira mao ndoro-ini hĩndĩ rĩu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ imeciretie na kũmahe kũndũ kwega gwa kũrutĩra wĩra na taoni ya Kagumo ĩkagĩa na riri. Nĩtũkenetio nĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo gũkũ kwa ihinda ta rĩa mĩeri ĩrĩ wa gwĩkĩra taoni ĩno ya Kagumo. Wa mbere harĩ ũgwati tũrakorwo naguo mũnene mũno taoni ĩno ya Kagumo gũtathondeketwo kutambia gũthondekwo gũkũ, no gwati ũcio ũrarĩ wa andũ kũregera barabara, kwaga kũthenga barabara. It was risky tondũ andũ matũrĩte magianĩte na ngari harĩa barabara, no rĩu kũhana ũguo nĩ mekũbota magoka na gũkũ na kũrĩa rami gwakorwo kwĩna tũfootpath, koguo nĩ mekũhota kũthenganĩra na ngari. No rĩu nĩtũronire nĩ atwĩciririe wega, no ndĩmũcokeirie ngatho nĩ ũndũ ũguo aratũire. Ona korwo nĩ tũkũrĩba twĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ tuonete ndoro tũtikarangaga ngari citũ rĩu ina parking tũgĩthĩna handũ-inĩ ha Mũthingi TV Ng'endo wa Njogu.